ciothe ciathĩitigĩigana mbeca igũragwo indo iria nyandĩke thogora ũrĩa muoyo ngiuma mbeca cigana. Takinya gwaku na wanyamũkĩra ukahe ngarama yohonokio wakwa aca ũkandarĩra arĩa ndũmĩte wĩke tondũ ndũranyenderia ũhonokio mahete direne mandokagira no ningukenate donandoraga nangonano wega tondo gigekure harake amukira igongona rya ngoro yakwa ndonge hako na indo cia gũthira ndonge henyo nĩ mũndũ ũrĩa ũmbĩte kĩheo ngingua ngoro ikaregwo nĩwe wĩrirĩria gũgatũrania nawe mwegana mothingu njakwĩna merera nĩ tondũ wa wĩrutanĩria waku ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ona wĩrutĩri waku nĩguo ngahonoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Asante sana etagwo Philip Kemani roreta gwamukira igongona ria ngoro yakwa thainya muthikiriria kihanda wega na ndagika 46 oni mucio tukinota na Inoro FM etagwo WCW edition ya thirika mathani matatu mako mathana guthukuma arikuma thaici nginya cia ndetha mugwanja acia miarao haria hothe ori muthikiriria how are you good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire koma tugaga itinago ni thayo ici na gotwa cimatha tucione twacione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira matauga amen. Karibu sana leo kuma thaici ne komatha ne gwekira indo muhuko na karibu kundu wetu wa Facebook atwe live page yetu itago Inoro FM YouTube twe live ko channel ni Inoro FM X na Inoro KE TikTok na Inoro FM Instagram Inoro FM _official ko guothe thie twike murata witu thie kure watu 2989
kuni mwena wa SMS kana ndumĩringwi reke tumenye we WCW edition yako iragutwarithia atia ere kuma tobatie woiro wega tuga muthenya mweru kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kurangaine thengio wakira rucine wakora na hinya wakurangithia maguru maku the kumagara guthie kuma point A nginya point B kuroka wira-ini waku iragaine thengio ndukoragwo ari undu wa kawaida aca ti kwagirira ona kana guthinga tugaga netha no tugi wake na iria aturokagiraia rucine karibu sana Tukwamba kurigithia gifungo kigima kia rwimbo ruru niguo tugoce Ngai uria kwagireire hani tugeko nohote kurugama rigi kwa moko maku na iguru no muthe twambiria twirunguru wa metha twambe turigithia gifungo kimwe kiega. Good morning to you na hau urokire wa matha twete kindu kuinuka moko matheri no nginya irumia moko indo Kuinera rembo papa ukinji Umetemo dito wangoro deine Kuinera rembo papa ukinji Umetemo dito wangoro deine Dile kendo kenge kiega Yagokurera Amukera igongona Riankoro yakwa Maine o kenyonekera ore nyoderi goroya kwadeine na nyerune ngokenera utheri ucio waku amukera igongona ria ngoro yakwa Ringithanirie mwana wakuendete muno aturumea igongona nionoke kinguira meya makwa nuona menyamaro yone mweke muci ucio wa iguru Mushari wakwa ndangetekerire kundutira moyo wa mwana ungi wendo waku ni munene umenyeka leo tani amukira igongona ria ngoro yakwa Baza rimwe twakurore kwagireire wairo ni tobatia na matharu ni twathathaya
Karibu sana ruge thaine giathirereka gunyitogani ororenge gwira jitagwo kehiki wa karito wa David na ni ndi mwega muthikiriria Kristo kahonokia ngoro yakwa na ngacoka ngamenyererwo na ngareithio no murithio cio mwega Yesu Kristo karibu tuthukume. Wa karede, good morning. Good morning to you my brother. Good morning to and you. And good to see you. Good to see you. Wetwa muthenya wa wendo na ba no muthenya wa atumia. Muthenya wa wendo ni wendo Wednesday na bado ni Women Wednesday. Happy Wendo Wednesday to all women out there, single, married, and searching. Yeah. Happy Wendo Wednesday. Feel loved by Timu Muserere. Nidamera wega. Very nice. Maigwe mede to. Very nice. Timu Muserere. Nidoko na nie. Karibu sana. Adikere na oru. Ndakera niko kuona. Ona ndakera niko kuona. Good morning. Good morning to you. Tutiage yoka. Utawala gwethayo. Utawala gwethayo ndoko guo uri agiokaga. Ndoya kawingo. Kanjiga haria ndi atotoma. Ndiraigua ndaihurite ki. Nire ngoka itarita no ukamenya. Ndarokera mukimo. Ndarokera mukimo. Ndagithari ke mukimo nda. Iria kuire ndiaga rucini. Ane ndekirite wira. Onete. Mugoru na ngima. Na gatheri. Na gatheri. Eguonete na gatheri. Mone nyuma na mukimo. Ngobangitwo wega. Na waria. Na wahuna. Nyumite pa. By the way wira uyu ndongeta kuruta wi muhutu. Iniwe mugambo umaga nada. Nie niguo ndetekirie hindi ndokire. Na ndoe. Hindi ndokire itaikarite wega ndai. Taira. Ona ira. Ira mathaa matatu maraiha. Ni ndakwira ari ngongo nginya ndiraigua ngakuria wakarite ni muhutire we ni ukurite na ni ngukindakirite nduma ciigana nduma ciigana na haki badasikia kire githani kiega wega na sai gikombe na ni kurite muci ndarite gakima aya ukiria ndu mukoragwo rite gwaku ni utangikendike depend na cia muci tu ni depend na iria cia muci tu wakarite iria cia kuheo rucini ate mutumia riu uguo ukiraga kandugira ate matumbe ma njogo matano ate na kekira ate bofuru hau na sasa jigiri niguo riaga ma icio ndinge depend nacio nginya thaa mugwanja ndire kindu kingindite icio ni cia kunduta hau cinginya cindehe kibadaski wikire nduma riu ndi nduma riu na cai na mugwanja gikinya mugwanja ngai ndeko ngongo na beta idi jaga muthuri ni riu ni ngoragwo guo no ngai ni ndaugire atiriri kaba ngacoka gicagi ndi munoru ngo ndigacoka na mugunda no ngiaga maundu mothe ndigaga athia ndikahuta na ka video rekirite onorete nonire tikega tikega hapana tikega ikaragwo wi mahinja na niguo hiki marauga ndakarite ndunona ohana gucemwo ni mundu wa Amerika ndutige na ndege nye live ndutige kugweta ni ngugatharia no njitikirike ndomero indo na kioke fatana goikagia tuvisa atana goikagia tuvisa okemenywa ndakera nä gå kuona my brother ndakera nä ici nä ng'ano cia Simon Kamonde wagweta rä wagweta uhoro wa rwimbo ruru rwandirikania riri Philip Kimani rwa Philip Kimani ati amukira igongona ria ngoro yakwa ni kuria we mwathani uturutite kwi hindi baba akorirwo na mathina uguo nake Ngai akimuonekera no he hindi mathina mohea mundu idea baba akiambiriria wira wa kunora tuhiu akigura gaka ga kunora kamacini karia gathiururukaga riu mundu arangaga na kuguru kumwe akiruta uguo ta mieri iganona Ngai akimuhingurira mirango reke tuhiu twa gicagi tutuhe reke areherwo akireherwo tuhiu tuingi piu na okahiu ni 10 riu baba ni inukaga na makoini macirigita magana matandatu hwaina na nona kama ithikiri gatirahuthira kindu onake we arabatara ringi gakima akiona atiri no ngerera kamacini kangi anengere kamonde munonage nake riu tunorage nake hindi riu githomo ni kiarema ni family business ni empire ona ndeke ka empire kanyu ona twaranite ona twaikaikara ri tukugurira mami
norage murimo wa college handu heto college na nie norage baba ni aregete na gicagi ni anyitetie na meri augite gicagi ndangiuma we norage gicagi noragete ground ni na nie nyambie kunora hau kambi ni undu wa tumia nyeni kanya riu ri baba akinora mweri wa mbere akinora mweri wa keri akimenyera ni hende mwene ndaumirire ni atangureire ri ndaumirire na kire giatumire ndige kumwira agure ndaumirire kibarua handu ndathire kurimia to riu ndari 7 ndaingateirwo bithi ndarithiete kuhanga ndacoka ndaingira nyumba ri ndakorire baba egitine etoro areka ukuguru anorire arotire na kamasini egothigina anorete ni aragia egetaine ekoro aromete aroremia ana kiriguate ala nadia tigeire okenyua ri besiria demokeria ngarende Anduania narogama. Akaitha riu kamasini ri. Kamasini gaikaraga o. Kamasini gaikaraga o. Riu kuguru guko ni kuo gucocagira. Abarumite rurimi. Netoro. Riu etoro. Ngirigwa atiriri mutheniki. Ambete kwena tare kwinogoraga. Icoka kio ni kunora arengire thigino. Ngiciria ndemukirie. Ngithige mwira baba. Nduherana ni ugutemwo we. Kota gutemwo ni kahiu. Era wasikete arotaga naguo akenora indo anoraga kunora riu riria muico ri utuko ndaiguire mami akaya kumbe ni athire nginya kunora agutha mami iteke utuko arotire hau ni wacenjeirie wira eni twakionire ni ekuenjia mami anorete wiki maita matatu atu yegwa mami arigithia murango no he undu kahiu gakirikia kunorwo ri uthia ogeka uguo nigetha kathire tukaragaca ageka uguo akagutha mami ya muico twenire ni aguturagira mukuru anorete maita matatu kiumia ni toro tukimuraca riu muthe reke tucenjie wira maithikiri tukimirita riu kamasini tukimwira amenyere wira uria aritaga mbere-ini wa kumiria mirigo riu ni umiragiria mirigo kawaida akaumiria ria andu mirigo karihwo thate riu hau niho twatigeire wira wa kunora tunyona gutonga twari na kioneki ni ingiakĩambĩrĩirie wira ucio wa kunora mami oerere twendete riu tuonete ithuothe ri turitagwo family ya kunora to riu mami angĩhingũrĩrwo na niĩ hingũrĩrwo tũsavage ni tũgũcoka tũgũrĩre mĩrĩ nginya mĩrĩ yani twakĩonete riu ũreciria twakĩonete kĩu nĩ kĩoneki kĩa mũciĩ witũ twakĩkĩte mathabu tũkona tũngĩnora mĩaka ĩrĩ ri tũhiũ twetĩkĩre gũtuha tũkareherwo ri tona na ithuĩ tũtiarũgagĩrĩra mũndũ ona twagũkombithagio karĩha ĩndũ ĩngĩ twĩ nĩ tuonete ũngĩnora mwaka ũmwe ri turi othe ri ni tuona kawairimu gaka kaira kanene ri gagakora kamacini gako in case mungia guthoma ni wira kwihe gwitha ni wamenya tire kindu kirahuthika ni bata uria we uhune na kama ithikiri gatigathire miruki wira waku no na kuguru gutikarware riu kwa muthenya ni gwathia gugatura kidogo miaka huonete andigire icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-ini citu cia ukinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Ushi watu binotana. Nero nyando dire mwega ona ni kona taitare mwega no digiaga kaodo kamwe dekire hado gaya gekena kaodo kagetuma dirikano dao banerio nevina kawega kagejarereria hede ya oru ya kinya ige
karirikana kaundu kanini ndaneka ndukanadige thina-ini ndukanadige magerio-ini Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ikaga wega na withiire utakwenda kuriwo ni andu wega ucio waya gugakunukia tafithari ukirie gwika wega menya gwika wega tithire ndungirio ni gwika wega undu mwega ni uririkanagwo tutuagwo ndwega ni gwika wega ingigakorwo thina-ini utakanire ta mwaki Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ndukanadige thina-ini ndukanadige magerio-ini Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka turaga wikaga ndoru menya ndu cio ni ugagucokerera menya kagerio ugeraga nako menya kona ni ukagererwo nako thina uyu mbitwere githiururi uru uria wikaga ugathiururuka ugukorere ria utehaririirie ukuovanirie ta kiguo ingigakorwo thina-ini utakanire ta mwaki Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ndukanadige thina-ini ndukanadige magerio-ini Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ciiko njega ihana ta mwandiko wandikitwo na rangi mwega uria utari hindi utharukaga ciiko njega ni iremeri mirumu ona gikuo gitingihota gutharia mwandiko wa ciiko njega maritwa ni mariganagira no ciiko njega itiriganagira ingigakorwo thina-ini utakanire ta mwaki Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ndukanadige thina-ini ndukanadige magerio-ini Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka ingigakorwo thina-ini utakanire ta mwaki Ngai wakwa ukaririkana kaundu kanini ndaneka. Thank you so much. Etagwo Sami Irogo etagwo kaundu kega thaa ithano muthikirie tigetie ndeka 14 mucio tukinota na Inooro FM githaa-ini giathirika githaa gia kumatha. Good morning to you korera mathira kohana atia hau ni gutongera ikorega thoko-ini gaku kiendia kana githogora we matatu-ini ugithia handu kana ukihunduka wikarite saruni-ini yaku wina handu bucari yaku mukawa waku wina kabite shop gaku wina garage yaku uhoreirio guo nginya by the way no ukorwo turaria nawe tukiaria uhoro wa wira na nduri na gwakuroka wa matha tumakandu gakue ngoro at God's time is going to do something no kinya kahinda ka Ngai gakinya ni agwika undu mweru na mirango ni kuhinguka bata ni guthie na mbere na kuringaringa egeria ringi na ringi na ringi hau urathire ira urero ntugugwita coka ringi egeria hangi na hangi niguo irathimaga wira wa moko maito niguo twathie gwa Citizen Duka muthikiriria tukwire eherera kegio na minoga ya gutinda kuete mirigo mingi na mirito kimogika shopping yaku oya kanyaga aka ugure kiria giothe urabatara kwira citizenduka.com kana download app ya sasa ucagure Citizen Duka utekuriyo ona ndururu cagura indo iria urabatara no cirehere na Citizen Duka makurehere nginyagia o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo we matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Kuria kwa View Travel muthikiriria Kenya na Korea na Kenya thabari yaku reke fagwo ni View Travel ukwenda guthie ku ni ukwenda guthie China ni ukwenda guthie Japan ni ukwenda guthie Dubai ni ukwenda guthie US Canada Netherlands
gutie handu View Travel matatwaraga mundu aikoro kwenda guthie Mombatha kwenda guthie Naivasha koguothe ni ugutwaro bata ni mahurire thimu na namba eno 0703254254 eni 0703254254 ningi no mandikire SMS ona kana maririe na njira ya WhatsApp 0703254254 magubanga thabari yaku kuma uria guthie ko ni ndege kana kindu gitagwo self driver kana ni rege tourist van icio ciothe nyubangagwo kuria guikara ucio ni mukawa kuria guthie gucera kana sites iria thaka niguo thabari yaku igacire ona makiria View Travel Dream Explore Discover. Why is your volume quite low? Are you okay? Do you have the energy? Gwiciria ni haha ni wajigwa wega na ndeigwa. Alright. Reke maguthukia kuria kwa wingo nguria kiuria kihuthu hihi ni ukwenda guikuo na mwenjoyo takamonde hihi ni ukwenda kuiguaga ati muturira waku wena ukuwetwo ni mundu uria utangiguthinia kana agwika maundu matari mega riu turakurehera njira njega thurime ina matereba mena wigiririki itagwo WeGo wenda gukuo na WeGo ureka undu muhuthu ni tondu uroya thimu yaku ugathie haria kwa Play Store kana App Store ukadownload WeGo kuma hau ugacoka ukaregister ungienda kuguthukio handu mathaini ma utuku ungibatara kuguthukio handu wina twana twaku urabatara tutwarwo thukuru kana kugirwo wina tumirigo urabatara kuguthukirio handu aya ni andu na ni njira njega thurime na ina wigiririki iria ungihokera indo na miturire yaku na twana twaku no ririkane customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na WeGo. Let's go. Yes Bas. Nyuaga neke gukeire gutukirio tuire na ruya ando arerirwo nayo aciari nega mutugo uyu akunywa warutire ku utakanyire ndoe karerita abeo ikane mwanake ni ule uhenga mundu rumele wakaina riwa atumia ukwana rotabagelio nimeshiria kama mavena keuti kionia gathina waku ikaralelete kamucemanio euria rucio rwaku rukarikia atia euria rucio rwaku rukarikia atia atumia mobiro tuteithanagie mobetwo niguo maturutage iroru uyu wakuro igatwikire mbaweni ni urabatara kwiuria thina wia madaikanie ndiendona thayo mange kuria nyonaga thayo no kilafu ndahoya wira ngarihwo na ruhia ndatakira fungarihwo na njohi nginywa nimeshiria kana mavena keuti kio kihonia gathina waku ikarathivite kamucemanio wiuria rucio rwaku rukarikia atia wiuria rucio rwaku rukarikia atia Ndio tunasikiza rwimbo ruru zimeniambia kuna sikiza to Joy na niliwasikiza na Citizen ni aguko sikiza na Citizen na ndio ndio ma support supportia sikiza na Citizen marajira ataga no nyoneka ya mukani drama I don't want but take kareo hau rwimbo ruru ni rwa gikonyoremena kamode rwetagwo Joy na iko na mafans sana matongoretio ni tata wa murio aunt of sweetness ndio maana kirasikiza ndio waweke ni kaundu kahuthu muno mundu aroya thimu yake akan dial *811 *381 has kana ugacokera ringi *811 *381 has. Wow. That's simple. Very simple. *811 *381 3
Uguo nakubaka drama ka niki ni wanyita no me am sharp ni diranyita star 811 star 381 hash yeni we msap ni ngoragwo ndi kanyoi kawano rirwo ni fafa wa kamode you'll sharp mimi ngwaga wembe tiga no bible maya mage ani ndigana kwa igana no kiri has bible muthenya mono de kwambusire no it is okay de kwambusire nige kimenya mothe nige tutingĩkĩhonoka ithuothe saitani rĩ akiage customer no mwana wa mutumia ndagacokie good morning ndakĩra nĩ gũkuona this is the saddest morning ever niki munene since the day I was born umuthi the saddest morning ever niki no muthe mwitikire tu ni ngwitia muthikiriria musumari ni tondu hema saibu marani korire hwai tekuria ndauga hwai ti hwai na ndauga hwai noguo ndauga hwai jana na jioni ti hwai ndauga hwai ti hwai hwai mutikiuge uguo tuinuke mutikiuge mathaa mangĩ matigarĩte tũrũrute tarĩ rwĩmbo hwai nawe mũrie hwai so niere hwai yani jana jioni hwai leo nimetoka kusiriki mambo yangu polepole maundu-inĩ maku maundu makwa mawantu na ndirakureheire mutu yani uranengerire by the way ndari murangaire ndamwira wahe umutu kwa ni masi nauga atagwo masi wa daddy's choice ndina mutu akukamode ndukirehe nigukundunga we bagine warega kundehera niki ha tondu gutina nyeni guku no gesona mutu tare glucose sawa munene so ucio mutu ndirakureka wakarede kilo cigana biri kilo 2 na we na kilo 2 ndiragutheca gwakwa tutinararira hoi nanyita mutu ndamureheire riu ri ndrai na mutu ungi so ndrai na mitu itatu wakwa waku na wakamode mundu arahura thimu arero kuna kijana no matira kiona gatare mwanake tondu look young nindu wa maintenance na oil skin marauga kuna kijana ana transport unga drugs marauga ni drugs asha marokire nimekora asha mekanitha mekora iroka me kirite talambu mekunikite na kuyaka ku black labels uguo me uguo black mehakite black label na marangi mairatu mehakite uguo black label ni ahituka kamonde this is black dege muhituka nehituka nayo kamonde wakare rumatike hakite uguo mena masete mena masete walikuwa wamejihami wamejihami kindolia kinyama wamejisika kindolia magethaka mix ya DJ Ndibul manyitete ndolia ndolia sege ndolia kusika ndolia walikuwa wameshika ndolia mbak mbandua fungua ngari megarine gari rĩu ũmwerekete nguo cia thigari ararũgama ũguo no tũtironaga ndĩrarĩ police ĩrarĩ police tũtironaga nĩ b ĩraugaga police mararũgamia maraingira fungua gari Kikonyole ni nani ndamera ni mimi mkubwa matira marĩ mũndũ tũkuhĩndi na hota kometa mkubwa mararĩ watu wandogo ndamera ni mimi wewe ndio unafanya drug dealing wapi unga ndamonya mutura dry nagu wanda destroys ni ndama hizi napelekea akina Wakalende wakuwa na Kamonde mara ya mtu maraitanga wakwa marabia kunugira kusniff na sunta snuff dog rĩu marako ndwe
cocaine muda snufaga na tatuire ikagwatia muda snufaga na uguo muda huthagira ngiri haya no gekona ATM card haya uguo niguo twaturaga na Pablo Escobar kuria Mexico twaturaga na Pablo Escobar Pablo Escobar ni twale ni ndathakire movie etagwo ya Pablo Escobar etagwo ta movie ya Pablo Escobar weroreri Narcos ndathakite Narcos mekora irona hekindo hithite ha mareciria ni AK47 mushinga thaicio mutuweko muturu yakuri ndiwikitie na guku ni urahithire waku ndawikirie na guku butuzaira sama wakarende mutu nduhithite na guku nikio wina sama uguo munene ndrawigite uo ni wa wakarende matingehutia kabangwe nikio ndawikirie kabangwe no suna batolso wakarende marakora ni ruhia ruria rwaku marauga leave alone now the flour riu matigana na mutu maraona riu ruhia maranjia why are you poaching Manita riu ni marakara I'm poaching mugongo marora ruhia rwakwa ri ndire mutie mwate time kora ruhia matarukuire iribebwa mararukuire mutire ruhia rwakwa rukori gold coated gacha rudahiro ni His Excellency George W. Bush nero maju ari muthuri wa kiama muthuri thai muthuri wa George W. Bush president wa Kiroro Manyambo ari president ari muthuri wa kiama okaga ha mwiki kiama kia mwiki George W. Bush watigeire Obama no anyita maroya rohia rwakwa riu ngukaga guku kwa Inoro ndirutangathithie nirurite ruhia rwakwa nirurite so gwenda kunengerana mikore yo iraire I'm giving 100,000 kuri mundu uria kurio marurehe karina bia cigana riu ruraigirira ngirigana rimwe no wa magirodia no methondeke 1 million ruhia it has gold mwena wa nanja thine ni diamond thine ni diamond the souvenir is the one dore na ruhia ru rwina 160 years old miaka igana ria 60 yes ru ne ruo Inoko anyuaga na ruo kamuratina Enoko wakirikaniro ciarehia igiri herago indo cia bata igiri ruhia rumwe rugitigoja rugika guku rwi rumwe na no yokoragwo na ru no ni ndina ruhia ru it is not for calf tirutirwa ng'ombe twakurire ngoma ona tirwa aya ni rwa ngoma kai ngoma ni arehia ngoma ni ru imwe ari na igiri yes rurungiri ru ndwanywagira na nikyo ndanywa ndiago ta ngoma munene rwenda muthikirie kiatia musumari andumire musumari niki turihe ngiri cigana ngiri cigana cia kuriha mikorari Lamson ndure etagwo Lamson ndure nacio asa nigucanga muracanga nigucanga turacanga ima rume gutuma kuri 0710 938 157 muthike 0710 938 157 maikia musumari we serious nwe ne namba yake konyore ni yakwa ekuruta na mutikahura muthikiriria ekuruta John Dong angalia wanapiga Irene marahura seriously wanapiga nale cia musumari tatoma musumari umuthi murari arati inere mahurire ugure gutumira twina thikiriria twina thikiriria aike muno murirwo uthikiriria ndore serious nginya tutu 22989 thikiriria ni thaa 5
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro rũcinĩ. Inoro FM. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ hĩndĩ arahingũra gĩceceni kĩa mũgithi wa tene kĩa Mombatha kũrĩa Mombatha town. Gĩceceni kĩu gĩkũnyitithania mũingĩ na mũgithi wa kĩrĩu wa SGR. Nĩ mũbango ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi birioni 6 ũgĩtanywo kũhũthĩrwo nĩ athii ngiri 4 oro mũthenya. Mwandĩki witũ Francis Mandeli mwena ũcio tũthiĩ kuo tũmenyithie maingĩ marĩa marathiĩ na mbere. Madi Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Kenya Railways ĩrĩa ĩgũkũ Mombatha taũni, na nĩ kũrĩa gũgũkorwo gũkĩrugũrio mũbango wa reri ya tene ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩnyitithania mũgithi wa kĩrĩu nĩguo SGR kuma kũrĩa Mĩrĩti-inĩ gũka kinya gũkũ Mombatha taũni, na nĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe William Ruto atanyĩtwo gũka kũrugũria mũbango. Tũgũkorwo tũkĩmenyithia marĩa mothe megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkũ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũndũ ũmwe mũikari wa gũkũ atwĩre rĩngĩ arona kana reri ĩno ya kũnyitithania Mĩrĩti-inĩ na gũkũ Mombatha taũni ĩgũkorwo ĩna kĩguni kana ũteithio ũrĩkũ kũrĩ andũ arĩa marĩkoragwo makĩmĩhũthĩra. Mimi naitwa Kazitu Mweni. Mimi ni mkazi wa Mombasa na nina hakika kabisa ufunguzi huu wa hii kituo cha reli kitasaidia wananchi wengi, hasa wale wanaosafiri kuelekea na kurudi kutoka Nairobi. Hii ni kwamba watu wamekuwa wakilipishwa gali sana, especially wale wanakaa Mtwapa kule. Unapata kumeanzishwa vikampuni vidogo mtu vya kubeba watu kutoka Mtwapa kuwapeleka SGR huko Mĩrĩti-inĩ. Ukiangalia hiyo bei very very expensive. Inashinda hata mtu ametoka Malindi kwenda Kilifi, Mombasa kwenda Malindi. Inakaa kama mtu ameenda kutoka Mombasa kwenda Malindi, ili hali ametoka Mtwapa amekuja Mĩrĩti-inĩ hapa. So hii commuter rail itasaidia sana, itatoa hao mabroka hapo katikati na maconmen, manake watu walikuwa na wakoni wananchi bure. Nashukuru kabisa hii, hata ingesukumwa ikafika hata kama Mtwapa huko nako ukawa kuna kituo, ili watu wanaweza kusafiri moja kwa moja hata Kilifi, because unajua mambo yanabadilika bwana. Mbona mtu aje mpaka Mombasa ndo apande reli, si apande kutoka pale anaishi? Shukrani sana. Thengio ũcio nĩ ũmwe wa aikari kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Mombatha agĩtwĩra mamwe wega marĩa arona megũkorwo magĩkuhĩrĩria, na nĩ mũbango ũkoretwo ũkĩhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 6, na raini ĩno ya reri ĩgĩhũthĩra kana ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi birioni 3.5. Nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa megũthiĩ na mbere gũkũ handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho cia mwanya Francis Mandi. Tũthiĩ Laikipia kũrĩa atumia matanyihĩire 500 rũgongo rwa Laikipia nĩ magunĩkĩte na mariko ma kĩrĩu ma kũruga matekũruta ndogo nyingĩ nĩ ũteithio ũheanĩtwo nĩ ikundi cia kũramata marĩa matũrigicĩirie. Mũbango ũrĩa ũrongoreirie gũkinyĩra makiri ma bamĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu, na arĩa magunĩkĩte moigĩte nĩ maũrĩtwo mũrigo wa gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha ngũ mĩtitũ-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthiwa Wairimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ atumia kuma rũnyanjara rwa Ilng'wesi magĩkũngũĩra kũheo jiko cia kĩrĩu iria itarahũthĩra makara maingĩ na itararuta ndogo nyingĩ. Sisi tukiwa wakina mama ama wamama wafugaji tumepitia changamoto mingi sana, ama tunachukua muda wetu mwingi kwenda kukata miti ambaye ni kinyume, ama hata kwenda kukata makaa. Hizi jiko zitaokoa wamama, na hata nyumbani
mama atakuwa na nafasi mzuri ya kupikia watoto wake. Maugite jiko cia tene ni ikoretwo ikimarehera mirimo ya maitho. Wamama hawatakuwa tena na shida ya macho ama watoto ama hata family, kwa sababu ile jiko tunatumia nyumbani ile ya traditional ya mawe tatu. Wamama wanasikia wako na mashida mingi, mambo ya health issues, mambo ya macho, lakini sasa hii itapungua kwa sababu hakuna moshi. Hii jiko moto ya mawe tatu imemaliza sana watoto, kwa sababu mama anaosha mtoto analala, yeye anaenda kufanya kazi zingine, mtoto anaondoka kwa nyumba anakanyanga hiyo kuni, alafu mtoto anachomeka. Imetupunguzia sana mambo ya kuchomeka kwa watoto. Maiyukitie jiko ici ni gukorwo ni iramahonokeria mahinda maria makoretwo makihũthĩra gwetha ngũ mũtitũ-inĩ, nĩ amu irahũthĩra makara manini na iraruga na ihenya. Kwa tunaenda mahali mbali kutembea, tunatoka saa 3 tunaenda tunakuja saa 9 ama saa 10 tukitoka kuni toka mbali. Alafu ya pili imepunguza wakati yetu ya kutembea ili tuweze kufanya kazi ya biashara kama kushona shanga, kama kwenda lima shamba. Wamama huwa wanatumia muda mrefu kwenda kuchukua kuni ama kwenda kukata kuni ama hata kwenda kutengeneza makaa, na ni njia ambayo inaenda kinyume na mambo ya conservation, na wakati mwingine tena anatumia kufanya kazi yake nyumbani, yani inachukua muda kidogo na chakula inaiva vizuri. Murugamiriri wa ruhonge rwa moto safi mashinani Gedia Mamo augite matanyite kuhe micii 3,000 jiko ici gugikinyiria muthia-ini wa mwaka wa 2028. Eventually we're targeting 800,000, but by end of next year 6,000 cook stoves. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Ja ya bũrũri mũtongoria wa Amerika Donald J. Trump ni atanyĩtwo gũcemania na mũthamaki wa Ngeretha King Charles wa gatatũ mũciĩ-inĩ wa riri wa Windsor Castle thutha wake gũkinya mũciĩ-inĩ wa London hwaĩ-inĩ wa ira. Mũtongoria ũcio marĩ hamwe na mũtumia wake Melania maraire itũũra-inĩ rĩa Winfield House mũciĩ-inĩ kwa barothi wa Amerika bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha. Trump aracemania kana acerete Ngeretha rita rĩa kerĩ, rita rĩa mbere agĩcera hĩndĩ ya wathani wake wa itĩna rĩa mbere. Mũcemanio ũcio ũgũtabanĩrio mũciĩ-inĩ ũcio wa riri wa Windsor Castle, atongoria acio magĩtanya gũcirĩra thirito gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri macio merĩ wa Amerika oro ũndũ ũmwe na wa Ngeretha. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matũma mangĩ wona cia thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Lipstick cia kĩrĩu nĩ njega kuri mundu ugucimenya wega. Matte lipstick ciendaga makinya mothe ma kwihaka matuike ni marumirirwo, ni amu no uhote gukorwo ukihuthira lipstick ino yage kumere njega kana yatukange waga kumiambirirwo uria kwagiriire, na riu ningi ona gutuika ni wa miruta yendagwo ikarutwo no baciriri, ugacaria cleanser ya kuruta lipstick ino etagwo ya matte nigetha nawe ndugatuike ni wakorwo waruta wira utari muhinyu. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Arĩ ta njĩra ya gũtambũra na gũkũria iheo cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩ yambĩrĩirie waki wa kĩharo kĩnene kĩrĩa gĩgũkorwo na iharo ingĩ iria ithakagĩrwo mĩthako ĩtiganĩte kũrĩa mwena wa Mĩrĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Na riboti ĩno tũgũithĩranĩrio nĩ Victor Kenothia. Itũũra-inĩ rĩa Mĩrĩra wadi-inĩ ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako athũrimĩte waki wa tabarĩra ĩno. Thirikari nene kũhetũkĩra ministry ya mathako nĩyo ĩrakinyanĩria waki wa thukuru cia gũkũrana iheo na taranda ya andũ mĩena ĩtiganĩte Murang'a nĩcio academies. Gũkũ Murang'a twĩna igĩrĩ, twĩnayo gũkũ Mĩrĩra o toguo mũramĩona, na harĩa Mũkerenjo Kabati Kandara constituency henegi irathiĩ na mbere. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi, President William Ruto augĩte gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magunĩka na taranda ĩrĩa mũndũ arĩ nayo. Bũrũri ũyũ nĩ twĩharĩrĩirie mũno
kurora mithako yothe twina federations 188 148 federations cia mithako itiganite na gikeno gitu ni uria ciana citu na aria mena iheo mangihuthira infrastructure iria twina cio nigetha makurie iheo iria mahetwo ni Ngai na system jeru ya CBE na system hiyo mostly ni ranacha talents kana iheo cia ciana na koguo twina munyaka munene muno tondu ciana citu ni guteithika muno hindi ria cigutwika ni kuhuthira kiharo giki ni tondu ni gukorwo kigia standard iria yagirire. Oroho abitha uyu ni ahithuritie ati kiharo kia Mumbi na kiria gikoragwo tauni-ini ya Murang'a gigwakwo gia kiriu kwambiriria kiumia twerekeire guku Murang'a no tubangite na next week ni tukwambiriria kiharo kia Mumbi stadium na kuria Gakoigo ni tugukorwo tugithie na mbere na kwihariria nigetha gwetha contractor twake kiharo gia Gakoigo. Andu ethĩ nĩ mahĩmbĩirie tabarĩra ici makiuga igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ o hamwe na arĩa iturĩire mĩeke ya mawĩra. Tũkenete mũno nĩ thirikari ya Mheshimiwa Ruto nĩ gũtwakĩra kĩharo gĩkĩ gĩa Sport Academy tondũ indo ici tũracionagĩra TV-inĩ kana magatheti-inĩ rĩu tũraciona Riru haha Mĩrira. Nĩ tũteithĩkĩte na ta niĩ nĩ ndeithĩkĩte niĩ ndĩ bundi wa maĩ nĩ ndeithĩkĩte kũruta wĩra gũkũ wa maĩ na nĩ tũcoketie ngatho gwĩ president witũ William Ruto nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ta mbeũ njĩthĩ. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na muthia kirabu kia Arsenal kirambĩrĩirie mbĩtĩka cia ligi ya gĩkombe kĩa matũ manene UEFA Champions League na kũgũrũ kwa ũrĩo thutha wa kwagira gĩtĩo na kũhatĩrĩria kirabu kia Athletic Bilbao na mbao 2-0 marĩ kwao mũciĩ bũrũri-inĩ wa Spain. Ũũ nĩguo kũrahanaga kĩharo-inĩ kia Estadio de San Mamés. He's in behind here for Arsenal. Gyökeres angles against him, but he gets the shot off anyway. It's effectively saving the into the path of Gabriel Martinelli. Can he bring it under control? Gabriel Martinelli through on goal, and Gabriel Martinelli scores! A substitute that's worked wonders for Mikel Arteta. The pair of them combining to brilliant effect. Control gets the shot up, and it's in! Arsenal have a second. Leandro Trossard. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ kirabu kia Real Madrid kiraumire thutha na gũbunga penalty igĩrĩ kũhetũkĩra mũthaki Kylian Mbappe na kũhatĩrĩria kirabu kia Marseille gĩa Faranja na mbao 2-1. Tottenham maragũtha Villarreal na mbao 1-0. Benfica marahũrĩrwo kwao mũciĩ na mbao 3-2 nĩ Karabag. Gũkũ Juventus magĩkenia maitho ma macambĩki arĩa mareyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kwĩrorera mbĩtĩka gatagatĩ kao na kirabu kia Borussia Dortmund thutha wao kuma draw ya gũbunga na mbao 4-4. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra ngorĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ mserere wa karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe wa karĩndĩ Simon Kamonde mũrĩo mũtheri. Rĩu kwambĩrĩria ku ũcio nĩ mwone thibitarĩ mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku
haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira a thirikari tani na ndurabatara garanta. MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Kwa ihinda rĩa miaka 25 Galana Energies tukoretwo twi muruna waku thabarĩ-inĩ ciaku cia o muthenya, kuma barabara cia highway o nginyagia barabara cia tĩri, tugagukuĩra family ona nginyagia gutwarithia biacara ciaku na mbere. Tukoretwo hamwe nawe. Galana Energies tokinyuro gya kwendia maguta ma ngari tu. Giki ni gitu, giki ni gya guku Kenya. Tukoragwo hamwe nawe na tugatwika muruno utangĩringithanĩka, tugatigĩrĩra ati ni wakinya kuri uguthiaga. Na riu ni tukinyukitie makinya mbere, tugakurehera lubricants cia gikiro na service itangĩringithanĩka inyuĩro-inĩ citũ cia maguta makiria ma 60 guothe bũrũri-inĩ. Galana Energies, 25 strong. Keep moving. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume. Ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamode. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra ũtũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ gekirwo gatũmaga ndithimũkwo, rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ ngadicaidi kũhorera aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Kwendana ti maĩtio no mandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane. Ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũmũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. John Mfalme Gatũndũ kwĩrwo atĩa? Nĩngeragia kwĩhoera Ngai ngakũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre. Kambĩrĩria ya Mombatha Mũrang'a nginya Kampala ndanire mũgũrũki ndũire ndĩroreirwo bara aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ. Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares. Warĩ kairĩtu kamere ndakuonaga ngaiganĩra nyuma mũrwaru ngaona waingĩrĩte mĩkiha-inĩ ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warĩ kairĩtu kamwanya aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ wathe
wendano na kwendana timaĩtio tũmandĩko nĩ moigaga ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena andũ aitũ na arata ona ndiendaga kũmona aĩndĩ ti ũndũ wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga ti ũndũ Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo Kaka Gaideria Karis Matoma Abewe kuma kudogwetagwo Githunguri kau ni Kiambu County etagwo Tony Anga roretagwo wathire hagirwo thi thaa ithano muthikiriria ina ndagika 23 mucio wotugino tana Inooro FM akire githaa gia thiririka githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gwikia indo muhuko na twithini wa ikereka ria keri asanta. Thank you so much. Ginya kure timu ira live mwana wa Facebook, timu ira live mwana wa YouTube ko ugwa thani Inooro FM, TikTok Inooro FM ko tuga ko gatengera ugatuka murata witu kura wa 22989 ko ni mwana wa SMS ko tukamenya we kuria uraringira haso yaku kuria ramathira kuhana atia sako itiganete refa itiganete cia matatu kama we ni dere good morning na cia thoko itiganete thoko ya Wagige igacie thoko-ini ndagoreti thoko-ini asante sana good morning kayore thoko-ini umoja wana market gikomba thoko-ini muthuru thoko-ini kuhana atia karioko gwithai wathie kondo gwetawa Githurai thoko nene muno imwe no cio kawa West wendani na sukari kau kuhana atia kuria maroro iko hana atia haria tanakinya kwikumata namna gani haria tukasaharia tamuza au nogo kumaredia by the way pale tamuza pale tukasa dirikania samoria hado hawe niko gutwara by the way I need to spoil you go spoil ngo cokia hau ringi uriga gukugega ukwenda kiberas kiberas ni ya gusamukio na mathibini iria yare na ndo manere etagwo Bahati nio ndirenda Bahati Bahati gai mwathani ndiga nego gutwara mwina gikonyore ndirenda yo ithe ndiare nio yare na nginya gabebe ina kamutungo gaiketio kuu ina nduma ina itumbe ize mukie boiro na kiria na no yare na chips na chips yo kuu thini etagwo Bahati kuku Bahati na iyo Diana amiendete muno Diana Diana wa Bahati kukumba hati toma kindu thaa mugwanja-ini ri tuguthuke hau ande mutritanaga kukega kienyeji muigwe mzuri no agitumirwo kindu munene andu ni matuma musumari aya ni maroge macokeria ga muthikiria wa ino ndari itheru he mundu wetagwo Angule na thikiria kibau yes amen ngai amurathime hena mugoroki ungi gwetwo Marcus Njoroge andu mera ciringi ngai amurathime Duncan Gife andu mera ciringi ngai amurathime Lydia Muroki andu mera ciringi ngai amurathime asacho ndakarathime niki munene muno akirida kiro no gifungo no ciringi tura no cikigure dania so wina mbeca cigana 23 bob sofa ona itikinyete cia kuruta itikinyete cia kuruta nginya cia kwiruta cio ciene icio ni lambi ciuke thata wanu nduta ciringi ni makurekereria oya nenda namba maita matatu munene nimekire tusikiza mweri wekona mweri wekona mweri wekona kati kwega kwega Aiko muthikiria wikia ciringi ri no ragwetera kibera cingona ni ngai uragutuma tondikaire wega aca ni gukugurira guku tamus are tukasa na ngiri yakwa atia iriko na ngiri yakwa okay sawa tinywe na muthenya umwe wa mithenya ri tariki cigana ri no irora horithirie thimu hago twenderia gwa nginya urenda kuoya ndagitari ira ndirari tazira imoni mundu ana ndiramuonete video ndiramuonire TikTok ndarari muthakama ndagitari
mwe mukindire kuo odrogaga huyu ni kipewa na turia Beki Gitao ucio ingira heiro guo na turia urenda tocio Kanocio urenda tocio Kanocio agari tocio na atia ucio ronire yarare mu mata wega na chabi no mwikage arare chabi ida mifago ni ya Konyole experience tour ya Murang'a na already ruma maundu ni marathi na mbere wega na by the end andu a Murang'a othe magoka ni haria Stanley 7 mweri cigana 4 na please rita riri muke nigetha ngacambia giko wa Karindi na Kamonde no Kamonde we safe wa Karindi reke ngikuire tondu mundu ugetwo metho yagoka niguo mundu ugetwo rumetho ni we seneta wa Nyandarua ni yagoka mundu ugetwo Jonyutu ekwa ni yagoka Konyole experience Grace City ni yagoka naita noge Wakarindi bene yagoka weka atia okay we horera ni ugeterera riri gwethunuro Wakarindi tondu mareke ngikuire ngatumithia thuti ya gukwania ni kuri Ngai matuine we okay let me ask nikienjekete ku deserve maundu macio mothe Raisi nduranyenda niki so ni kuherithia raherithia yes I want to torture you handu hara movie andu moka na furaithi na kiri munene mundu tigwe yaragiriria kwi mutumia kwi muhiki dara muhoi mundu akawatiriri mundu tikwambiriria waregwo ri tikwambiriria kumwira ati ukumutishira nginya ati ni ukumutesa mundu athia akahora okay ahiki ni guikiria mbembe okay taricio waikirio hau ri mwira ni ukumugurira gathwiti okay waikaikara ri ni kunithirete ngani waikaikara ri muoe hindi yo twathie ta muzire okay biru yo tiga ithe tiwa waratugurira rimwe ni ono korwo nduri nacio kamwira ati rekende aye no kire tondu urihire ga pledge uka pledge ukauga no kire tu tondu ni urihi no thaa ici tondu arakurega wambie kumwira ati ni ngagwethonorera ni ngagora thuti mama ni ugutura utari mutumia okay ni ugutura utari mutumia giki atiriri nigetha ndikana gwithunurire iti mweri 4 October mere matikanoke tondu moka ni ugetikia au andore magoka kon support goka ni magoka na kama wadu turathiria ni akui he's my friend wa Stanley 7 yeah he's my friend ndamenyaga ni mwaine kama wadu tu ni murata wakwa muno fata haure ni akamingi ena kiria we kotoe mwesimu no kotoe mwesimu wewe wekinywa wairatu ndamenyire kama wadu to around 208 he's a good man he's a great man ni joy muheshimiwa Martha Karua asa etagwo Martha Kimani ucio ni muheshimiwa waku Nyandarua ni ara na ekaga atia ni muheshimiwa current kanike na ni joy metho ni murata wakwa ucio ni murata wakwa ndukanjia arata metho ni murata wakwa twagayana tutikugayana metho tugayane riri twakigayana metho tugayane wa mucoba ucio ndakuhe no ucio ni murata waku ni waku riu ni ndi wa Karangwa Thang'wa na ni ndi wa na ni Karango ni Karungo ni murata wakwa na Karungo ni ndi murata ungi witagwo Kiiro Gacoba ucio ni MCA ucio ni waku na ni Keru we ni Kiiro Kiiro ni MC we wa gwitu MC area MCA ona ndina namba nginya yake ni ngukuhe murata wakwa ni Jeff Kuria tone no ona ni wakwa bado Jeff Kuria ni twagayana murata wakwa ni ona Benjamin ni murata wakwa ndukoyo ucio oya mugikunjo ucio reke nguhe mugikunjo wakari ndi murata wakwa sawa na ni murata wakwa ni ona Joy ni murata wakwa nini ndoya Njuguna ni murata wakwa Njuguna na Karwimbo Kamonde na uhure korwa na kiwe kira kingigiria nguhure ri ni gukuhania haria tutirie banga wrestling ya Inoro FM
ni karebe kategie no kahure thina ni mubange na mugikunjo karebe ucange gukunja witikie no koro tungibangwo na mundu ta tuingire na njomo njomo no muhure no nake agotigera kirumi no na kihara agotigera kirumi ko ni kuhura muciari utigotiganira kirumi ko ni kuhura muciari wakarede ogenda murwe na okuguko nyoks no agukate ucio ndugathake nake Sagoronge ko nenda gutura muoyo thakara Fidelis ucio nya guthaka ucio no amathako Fidelis wangangani wa news na mohoro atakusomea atakusomea zore dahura na Joy wa Macharia na ndagoke jaba akuhure muhurane bara ya gudi kawige hura no hure Joy ndakwira angethie njitha twakiugaga ndekia njure no hure Joy wa Macharia ai nyendo reingi hura guko Inoro bara ya githigithanio ri bara arore handu hamwe nugu ya mwicotanire keno no hure karwimbo anyita bara ya mwiri no hure cohi waitha fethi bara ya githigithanio waitha fethi no hure mundu gwito ng'ang'a riu ndimuhure wega ethomere mohoro wega ethome mohoro-ini mundu ungi ingihura wega na itikaume haha ri wega ni muturi wa muiru na itikaume haha icio ni citu wega kara uguo ndungata Ngai wega na tondu wake akwenda kuri hanenio ni mwathani enda ngeithia ndamuhura ngu akahe mweno uyu no maze kwa afuata ndimutira punching bag ni mundu ngero ingihura kumania ne Kamode Kamode ndoe nie bara ya inge kuhura thikete ugo kome muhuko uguo ai Kamode one hand weak point najua weak point yake kamugotha akarira agethi kuhura ngamurithikania thina wothe uria agetheire for example ni mwanywa gocoro na ngima akambia kurira odungi ni wakunjirwo agethi kurira ngundi cia kazo tutingekerwa na torwe tutingekerwa nawe ni ndiki ndongedirikania maundu ma tene bara ine tutigatware maundu ma tene ingekego nani undu wa ingekukuririkania ungeririkania ngigukuririkania thaa ici kira tugwika ri tutikurwa ni ndakuohera ni wahota ona tutakirwite wakare no acindagweta he mundu uratangihura ungerumio ni othe we riu kwanja riu we niona ndingireka mati ndigetie kamwereka kamoyo kahano we niona ingema ni thato kuiguagira ni ingigwa kurarwo umuthi ingimariria matige nawe mandigire ngweherie Jeff no ahote riu Jeff thauti yake enough gugukuma wahuruka Jeff rabata kuthira guoko wake handu acha no Jeff no ahure bara ogukwira mara moja sigo tu pata ne arie tu na sawa basi ugo kana kuira akuonie marua ni wagwa it's all right wakare dewe tufange wrestling ya guko ndio tufange no kare wera muno wrestling ya Inoro FM battle tutamanye Kasarani Sports sogeno korwa ndege halo-ini and now tusiruni refari mwenyewe Jeremiah Kimani ucori grada ici ni mundu gwitwo Gikonyore magethi kurwa na mundu gwitwo Mugikunju riu tuingire Mugikunju na lembesa maisa tumire hadra lembesa kindu hadra lembesa kindu ainde mundu okresa tia green kana mufuto wa gaki riu ndabe kumuruta riu indo siko ndimurute riu hinya wake ndokena sati ya green kana mufuto wa gaki toka sekirete o mundu kanyatha ni kumufangira ni kumeditate kaira mbiririe rwimbo one time angiugare mesha mai one time uramuhutithia thi one time tatwere ni twaingira nawe we ni gukunina hamode ni gukunina ni ngorora hanga kuiguira thi riu we no ngikuhura guku ai no agafune ai no ena
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Imperial College of Medical and Health Sciences. Angikorwo kioneki giaku ni gia gutwika murigitani wega tu. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩgũteithia gũkinyanĩria kioneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Na nĩkĩo Imperial College of Medical and Health Sciences tũratugirwo na ngerenwa ta college ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa Africa Company of the Year Awards 2025. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere campus-inĩ citũ cia Thĩka na Naikuru. Kuohoro makĩria cera rũrenda-inĩ rwitũ www.icmhs.co.ke kana ũhũre thimũ ĩno 0719223223. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Niwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu Gĩkũyũ. Oi rĩu rĩ niĩ ngiumagara ngoguo rĩ ndĩracemania na rika rĩa Thimioni ũyũ ũkuona haha. Thimioni nĩ ĩno ĩrĩ haha. Etagwo Mwathi ĩno ĩratũia mũgambo. Ĩni nĩ makenete mũno maroiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũratwĩra tondũ tũramwĩra atĩrĩrĩ mũtugo witũ wa Gĩkũyũ rĩ wa mahinda macio warĩ mwega na ti kuga rĩrĩa tũrahĩmbĩria maũndũ ma matukũ maya tũthũkie amu mũndũ nĩ amenyaga kũrĩa oimĩte no kũrĩa arorete ndoĩ akĩmenyera kũrĩa ndathiĩte. Rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ andũ akenu nĩ akenu mũno nĩ ũhoro ũyũ mũno ũkĩona rĩrĩa twatũraga kũrĩa live studio rĩ nĩ matwandĩkagĩra basi iria tũragwetaga nĩguo na magatũra tũcokere na makari nĩ ũhoro ũcio ũguo nĩ matumaga thutha marĩ iki na he basi ya tũtangire mũno na tũtionire mũteithia na twĩna reverendi gũkũ ndiramenya gwathire atĩa tũtiaumũkanĩirio wega yarĩ ya mũndũ wĩhoĩ waragĩrĩrio atuĩkaga nĩ atũmirwo kũndũ na twaragio ndoto cia kĩero gĩtune rĩu gwatuĩka nĩ atũmĩtwo kũndũ nĩgetha nake rĩu ningĩ akĩtarĩrio wega ũrĩa ũhoro wa kĩero gĩtune ũngĩthira na agĩteithĩka. Hau tũtiateithirio mũno rĩu tondũ makĩrĩa gũkũ ona mũndũ gwĩtwo Karumbo no ũmwe wao rĩ nĩ ũngĩ nake arakĩgĩire kare gwĩtwo Reverend Samuel Mũturi wa Mũirũ na kamũndũ wa gwĩtwo Kamonde nĩguo na konjigua no kahota tabarĩra icio cia kanitha ona wa Nyũtũ na wa Fausto nĩ megũithĩrania andũ acio ũngĩkĩmoria matigũtũhe icio rĩu rĩ ũngĩkũhĩio ũtegũtenderia mũno rĩ nĩgetha Mwathi amenye nĩ ndũ ĩno rĩ tũraririe ira ũhoro wa gũcokio ihu no tũtinatarĩria gũcokio ihu nĩkĩ reke tuoe mweke ũcio tũteithie Mwathi. Gũcokio ihu Mwathi kwarĩ rĩ mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu rĩ nĩ akoragwo agĩteithũranwo na nyina maũndũ marĩa rĩngĩ nyina agereire mwana ũyũ ndakana makore maũndũ marĩa mothe Gĩkũyũ nĩ kĩamenyaga mũirĩtu akĩgimana nĩ ageraga ikĩro nyingĩ kana ona kahĩĩ rĩu nĩ atuĩkanagio na maũndũ macio ngo imo yakoyana tarĩ ya kũmũtuĩkania rĩu agĩũkaga agacoka akahana tatuo mwana rĩngĩ ona ekũigĩrwo ciero igũrũ nĩ nyina nayo ngo imo agathiĩ rũĩ ĩgacoka ĩgoka nĩgetha ĩthĩnjwo nĩgetha mara mayo arĩa hario namo mena mwana nĩgetha macoka matuithani nĩ mũtumia mũkũrũ nĩgetha agaticũka akaiga tua ndamũtuithania
riu maundu maria ukorwa kirongoria kana akiaria araria mwana one amutwithania na nyina riu gucokia uhini ne kuyo ritwa ringi igeni na kuominithania na maundu mangi mageni ona kwamukiririo mitugo ingi migeni kagoguthie kuhana tari uhoro wa ubatithio wa ukristiano ri ona ni ukirite we kunena muno ona igwa ngoima ne thire nginya kiburui na ngoima no gwo kuona tuwi nayo kuonayo na riu nigie ngoima no ni mario hario na ona mara kuona ta we kundu kanithaire mwana ngi hario na mara na acoke atwithanio na rwe ne me koriba saika ne me kuga riri kiundu kio magi kuyuri na nongorio yamo tondu riu ndikuona ta makanitha mari nongorio tondu makihana tari ukungigutwo na rwi na kanua no ruma handu he ngoima ri na handu he thakame na tathari hena kindu kiragwitwo kana kiragongorerio tondu magongona magikuyu moikaina metikanitio na maundu mariku riu gucokia ihu-ini ri ni ta gutwithanio na nyina ni ta kurangirithio na kurathimithio maundu maria egukora tondu ciana nyingi iria cieru itue maundu macio no ni itungana na maundu itanagimara kana ciagimara maundu maria mangiatomithirio na ngoima iriku kana maria mangiahururirwo ni ngoima iriku tondu ngoima o yakuaga ithenya ria maundu maria mwana ucio angiona niguo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe twi nake studio cia Inoro FM nijitagwo Benjamin Owangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwishabuno kiroro manyambu kirotherema ucio niguo unduire witu
metagwo Ting'ang'a Catholic Choir ino Kiambu County rwimbo rwetagwo nginyukitie nayo thaa thita muthikiriria igatigaria dakika 13 mucio tukinota na Inooro FM githaini giathirika na asante sana haria hothe ori gutwenda gutucagura hamwe na gututua ceceni yaku njitagwo wa Karindi na ni getwo Kamode na ni getwo Gikonyore kana muthuri wa Karindi na hena team nene muno ikundo gwetagwo live ya Facebook matongoretio ni Esther Du atigade marore na ihenya team iria online mwena wa Facebook thaa ici Facebook ito itagwo Inooro FM ungiguthuka mwena ucio muthikiriria ntugukuona kama wa maspika kahati ya muraradia asante sana ana Sonia Juguna hena do 78 George Itotia ando kinya ita wanu mokire makinya to Itatu George Itotia Sonia Juguna Naomi Mwangi ndamuna Wanyoike Makanika Joseph Kimani ona Grace Wajiro na mamake Jaden May 83 ni makinya 89 acio me live ni Inooro FM kaida inigaka niramona Gikonyore Ndamona tadi live ni ito alikuwa ni makinya 93 nikuwa de after talking live ni ya Inooro FM mwena wa Facebook ni otori thaa ici ndakona kana tukinyia ndo igana ria 50 tunaita for leo tumwendete tahiti ucio ni Georgia Itotia Joseph Gathu asante sana ndora mundu wetu Panuel Wainaina ona mwetu Chris Dana thank you muno na Diverne araiga Mari Gardner skiza sound ona mundu wetagwo John Ageshuki wa Masto na gituonera riri John Kinyozi wa Juja Masto ona kiamugeithie sana Peter Kihara ndamona kiwa good morning Peter Kihara wamona ako kwa live kuna na Stiranjus ni moki acio the men live ni twenda thaa ici ni tutegeire dakika ici thano we are giving them 5 minutes go focus na do live ya Facebook mutonyi we donyi eko nokoro we mugeni ayagwo ko iguru ndio waseme hai mugeni akauga hai makinya andå na 88 makia ukinya igana buru matigarire ndamona buru matigarie kundu gwitagwo Nyeri town Alicia Recho Njoki ucio eho mutonyi we donyi ndamona MMRR man Mr Man ni Mr Man ni thoma gore ndenda thoma ta muthomereige MMR man MMR man me 180 110 John Gateru wa boy Alex Hazard Maina me 112 Joe Java Michael Kamau Lois Dave Lisbeth Sami Segedarwa Triza Njenger James Jemo Brenda Shee John Kimani Shegendarwa Margaret Wamboy Margaret ndogekere mundu Margaret Magi ni sawa munene Margaret Sodina mbere Gikonyore Shegendarwa Batia Wachoma Bites James Jimmer Jane Wajiko Alex Hazard Nicholas Jergi Margaret Wamboy Sonia Jiguna James Njoroge Ian Favored Mudogetwo Mr. Man Steven mamake Jaden Maura wa Moro Mbatia Wachoma Bites Living Yaks Jane Wanjiku Anshiko Nicholas Ndogu Jacinta Karaoke Sonia Njuguna Paris I am favored Dicky Kofir Devon Chris Dan Livix Nyaks Francis Gashira Joseph Ngadu Philip Shikur
Anshiko Sylvia Murray Wakarende Anton Munga ana hedra watch onaka ndida gotiga riri matikinyete Esther Du arauga gatumurore Esther Du tumuona Chris Dan Mwaura wa Molo Francis Gashira Junior Adirojo Phoebe Shiku Nasty Rajos Esther Du Magi wa Githumu Anthony Munga Mark Adams Nyaga Gisobi Peter Menji Kagwe Patrick ndora mdogo Musa Junior Ryan Giggs mdogo Mwaura wa Molo Ben Murimi Junior Adirojo Esther Karaja wa Ruido gwa Kaira George Itotia Thukuna Barita ati mugongo ni Giwagi Chubu Mburu Matigari Mark Adams Nyaga Kitari Kagui Patrick Kagui Dawa Kagui Mutiuga ndira kiraya ni kwene Wauga Kagui ni ne jo wauga Kagui no ri wauga Kagui tondu ni ukugite nani anga ndauga we kugite Margaret na utwa onake ukugite Kagui no ri reke auga Kagui tondu ri akugite Ndauga si Kagui ti Kagui etagwo Kagui tiri Kagui akegui Naomi Mwangi Aliciareto Njoki Nĩingĩ mũno nĩ maigana nĩ ũguo nĩ maigua me acknowledge nĩ maigua me acknowledge tukwendaga team ya live ha Esther Karaja nĩ mwamuona nĩ ndamuona alright na Peter Meji na Elizabeth Sami David Segeri ekirite mbica ya kaire ndukiarie na Mike David Segeri ekirite mbica ya kairitu na ndeka comment 666 ate comment ate kira ada kuoya moyo waku ate 666 666 Situe hera Elizabeth Sami Sonia Njuguna ni mwamwona auga mko top Ryan Giggs leo ni uguo tabika toto shy ni uguo leo hena tabika toto shy ni uguo leo imetosha imetosha ni maigua wega leo kwenda omothe ndafangite ndimuthomere scripture kirikaniro-ini these days you've become very religious I've become very religious anyethwa moko munene niguona mbeca ni ukuona indo niguona indo arikisigana munene getting rich arikisigana mweri 4 Ici ni undu wa mweri 6 guka kare muthomere ma Bible muthikiriria turathomera ni gikunyere muthomera Bible nigetha andu magaikaraga me chonjo tuguthi Johana wa mbere 1 John Johana wa mbere sigana wakinya mbere yakwa ndigetekira no rugitwira nigetha tukiona Johana wa mbere 3:14 atindo Johana wa mbere 3:14 1 John chapter 3 verse 16 verse 16 19 verse 14 verse 14 Johana wa mbere 1 John 3:14 16 tuthomere munene takamode tahuburiria ojirani uguo ndirakora Johana wa mbere 3:14 muhari wa 14 Johana wa mbere 3:14 no wahuburiria gwe thomere ni wihagire ha iguri riu thomera hau 14 haya ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie kamonde thomariwe kidogo madisaga magikuyu thomana na githungu Pauline yeah I understand it's okay muhari wa 14 uthome na gikuyu na ni thome na gikuyu na githungu nigetha ndaure ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkĩra tukoima gĩkuũ-inĩ tũtonye muoyo-inĩ nĩ gũkĩra ndauga gũkĩra we have woken up ndauga gũkĩra nĩ tũkĩrĩte ti gũkĩra wakati ndĩrathoma Biblia na niĩ ndĩrauga ũrĩa yandĩkĩtwo Bible ndũngĩ update Bible na tukambia nĩ ũkuongererwo matũhũhũ ũngĩambĩrĩria kuongerera haha ũkuongererwo matũhũhũ kiuge ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkĩra tukoima gĩkuũ-inĩ tũgatonya muoyo-inĩ nĩ ũndũ nĩ twenda ariũ a ithe witũ ũrĩa ũtendanaga atũire o gĩkuũ-inĩ nĩguo arauga hau nĩ na mbere thiĩ na mbere mũndũ o wothe ũthũire mũrũ wa ithe nĩ mũragani
na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũtũirie muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Ũgamĩra hau. Kiugo kĩa Ngai ndoma na gĩthũngũ. Wena ndona yako. Oh, you don't have it? Wena wĩngũra. No, I don't. Oh, I thought you had it. You have a Bible? Kabonde wena Bible? Ni ndingĩaga. Obviously. Nĩ wega ndĩmĩthome wega. Wena Bible? To understand. Ona nĩgetha wakarĩndĩ. Nginya we understand. Niĩ ndĩmĩ-understand it. 1 John 3. 1 John 3:16. Yaku nĩ Bible ĩrĩkũ? 3:14. 3:14. Bible yaku nĩ ĩrĩkũ? Bible yakwa nĩ ĩrĩkũ? Takiandĩkĩte niĩ. Tathoma. No nĩona. New King James kana nĩ mũthemba ũrĩkũ? Yugĩra atĩrĩrĩ, New NIV nĩ ndũ? Nĩ njega nĩyo. Nĩ New Revised. Thoma. We know that we have passed from the death to life because we love our brothers and sisters. Anyone who does not love remains in death. Right? Ethirire hau. 15. Thoma 15. Oh. No kinya thome 15 to thoma 14 na 15. Na 15. Thoma 15. 15 irauga atĩrĩrĩ. Anyone who hates a brother or sister is a murderer, and you know that no murderer has eternal life residing in him. Yes. Amen. Maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo mũthikĩrĩria na Kamode na Wakarĩndĩ, atĩ mũndũ wothe ũthũire mwarĩ wa nyina kana mũrũ wa nyina na to andemwe. Tarĩu Kamode nĩ mũrũ wa nyina, Wakarĩndĩ we ũbatiĩ gũkorwo we mwarĩ wa maitũ, no ngathiĩ ũguo ngehĩngĩca ngakuona na ritho rĩngĩ. Mũndũ wothe ũthũire mũrũ wa ithe nĩ mũragani. Nĩ mũragani nĩtakuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa commandments 10 cia Ngai nĩ harĩ commandment ikoragwo ĩ nene mũno. Amen. Gĩkonyore. Ya ndũkanoragane. Do not kill. Do not kill. Na mũndũ ũgũthũire ĩraringithanio nĩ ta mũragani tondũ rĩrĩ, mũndũ ũgũthũire nĩ wakũrage tondũ nĩ wagũbangĩre njama akũrage. Koguo maandĩko marauga rekei twendane ta twana twa mahatha. Amen. Rekei twendanire maũndũ mega. Amen. Nĩ tondũ if you win I win. Hallelujah. Watoria nĩngũtoria. Nĩndatoria. Amen. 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 Na nĩ wega mũno gũtirĩ mũragani ũtũirie muoyo wa tene na tene. Tumia nĩndĩraheana kiugo. Gũtirĩ mũragani ũkona ũthamaki wa tene na tene. Amen. Ndenda kuga atĩa? Ndenda kuga atĩrĩrĩ, reke rĩrĩa ũratũra mũhuro ũyũ wa riũa ũgaikara wendete andũ, ũgaikara ũtendete gũkorwo wĩna ngoro cia ũthũ, ũtakwenda nĩ mwenyua nĩkĩ? Aca. Nĩ tondũ ndiendete ũru na mũndũ. Ũkanyua rĩu nĩgetha horere ndĩikarie. Nĩ tondũ gũkũ nja people are hypocrites. Amen. People are pretenders. Amen. Atĩ nĩ ũgũkora Wakarĩndĩ mũndũ niĩ ndĩ mũrwaru, ngwĩre I'm going through a lot, mũtikũndeithia, mũgweterera ngambũreka kũhuhia ngwe mũke mũrute mũcumarĩ mũkiuga ũrĩa mwanyendete. Hei mũcumarĩ thaa ici ndĩ muoyo, nyoniai wendo, give me my flowers, now I'm existing. Thaa ici ndĩ muoyo, nyoniai wendo. Tutigio hinga aikorwo guko gwitũ Royal Media Inoro tũngĩhurũka nĩ tũkũnengerwo kĩndũ gĩgwĩtwo insurance ya 2 million nĩ heo ciakwa thaa ici. Tũtiga gweterera, mũtigeterere thi andũ ngũkaga kana ngĩhewe mweri teithia thaa ici wĩke angĩ makaneana mũciĩ.
Reure. Tuikare na wendo. Thank you. Tuikare twendanite. Asante. Wende muturwa mwiro. Wende karwebo. Wende joy. Unyende. Thank you. Wende semuciraniro nao. Amen. Supportirire me muoyo. Mundu ekawega mirene ekawega. Iho ria ku. Munegererire muoyo. Mutungatiri tu hena. Ni ndu ari thita. Namba yakwa ya thimu ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu marendekithia magũrĩrwo magetha mao ma mbembe na thogora wa ciringi 1,500 harĩ ikũnia rĩa kiro 90 moigĩtwo na thengia wa kwenderio thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ nĩ thirikari. Ngarama ya maguta ma ndithũrũ marĩa mahũthĩragwo nĩ tũragita mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi marĩ oro igũrũ. Hamwe na ũguo moigĩte nĩ maratanya magetha mao kuongerereka kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo kuo mwaka-inĩ ũyũ. Marĩtia rĩrĩ matanyĩtwo kwambia kũgetha kuma mweri-inĩ ũkĩte wa Komitoria Salome Murugi aratumenyithia. Arĩmi aya marauga atĩ ona gũtuĩka thirikari nĩ yarutire thumu wa kũhanda wa thogora wa thĩ, ngarama ya gũciarithia irio ĩrarĩ o igũrũ mwaka ũyũ, makiuga atĩ indo ingĩ iria mahũthagĩra harĩ ũrĩmi iria nĩ hamwe na mbegũ oro hamwe na maguta nĩ irendagio na thogora wa igũrũ, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kũgũrĩra arĩmi mbembe ciao na thogora ũcio nĩguo mahote kuona faida kumana na ũrĩmi wao. Tunasema asante kwa pembejeo tulipatiwa kwa bei nafuu, lakini kuna kitu kama mafuta, farm machinery na nini. Tunataka tufanye cost ikiwezekana. Tunatarajia Ministry of Agriculture wafanye total cost, then they had 25%. Like if we were to harvest today and sell, it should not be less than 4,500. That way we shall be able to break even. But anything less than that is just marching time. Thĩna ũrĩa tũgũkorwo twĩ hau nĩ wa maguta, tondũ ũrĩmi naguo to fertilizer nĩ ũrendekanĩra mbembe icio nĩguo irĩmwo na itingare kũrĩma nĩ rĩrenda ndithũrũ nayo nĩ haicĩte, mbembe icio nĩ ikũruta hau nĩ rori, ũguo ngarama ya maguta gũkuhĩ nĩyo ĩrenda gũthũkia ũhoro wa ũrĩmi kidogo. Ũguo rĩu maguta mangĩkorwo matigũkia cukari nĩ kwagĩrĩire mũrĩmi nake akĩongerera bei hanini cirio nĩguo igĩtwarane. Ona kũhana oro ũguo nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa kũruta thumu ũcio wa thogora wa thĩ kwa wĩingĩ mwaka ũyũ, makiuga atĩ nĩ merĩgĩrĩire kũgĩa na magetha maingĩ, no magathiĩ na mbere kũmĩũria kũgĩa na mĩbango ya ũrĩa thumu ũcio ũkũgaywo kũhĩtũkĩra ikundi cia arĩmi nĩguo ũhote gũkinyĩra arĩmi othe. Reke tuge kĩrĩa kĩega nĩ kĩega, no koti 100% no arĩmi matikaruta makĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ ta arĩmi nĩ tũkinyĩirwo nĩ fertilizer wega, no mũndũ akorirwo nĩ akĩgwatia, no ha fertilizer gũkũ Uasin Gishu nĩ tũkoretwo tũkinyĩirwo nĩ fertilizer wega, andũ nĩ marĩmĩte biũ. Ile sehemu ambayo angeanza kuimarisha ni kusukuma sipitie kwa cooperatives, kwa sababu watafikia wakulima wengi huko ambao wako kwa cooperatives, na hiyo itawezesha wengi wapate kwa wakati ambao unaofaa. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Itũthiĩ Murang'a kũrĩa mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũingĩ gĩtikenetie nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩramata rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wake na Murang'a. Aingĩ ao morotete thirikari nĩ gũthengia kandi ya Linda Mama, makiuga yarĩ na ũteithio mũnene kũrĩ atumia makĩheo twana. O moigĩte matirĩ umithio monete na kandi ya SHA, makiuga ĩna mageca maingĩ marĩa thirikari ĩtaronekana ĩkĩenda kũrũnga. Hamwe na ũguo no marenda thirikari ya bũrũri yongerere kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ thirikari cia matũũra. Niĩ njĩtagwo Kamau ya Kang'ata, ĩyo nĩyo tũteithagia no ti ĩno ĩngĩ. Njĩtagwo Alex Ndung'u, ndĩ mũbiacara gũkeno. Ũhoro wa ũrigiti nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ nĩ ũregerete na njĩra ya igũrũ mũno. Especially kwa ihinda tarĩ nĩ ũkoretwo ũregerete. Okorwo wakorwo nyamũ ici tũraigua ciretwo cia SHA,
Sa andũ aingĩ nĩ twagaga gũtaũkwo nĩkĩ kĩu tondũ thiaga okerwo ngarĩha mwaka mũgima angawĩka atĩa wathiĩ thibitarĩ na rĩngĩ ona wĩrĩgĩstari no wathiĩ werwo ũrĩhe mwaka mũgima maũndũ marĩa mo tũtaiguaga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kandi ĩyo ĩngĩ ũguo rĩu nĩ tũraigua gwĩ kũritũ mũno. Nĩ gũkoretwo gũkĩhũrwo mũhuhu atĩ ndĩteithagia andũ no kũringana na ũrĩa thomithĩtio na maũndũ marĩa mothe menyete kandi ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria andũ aitũ arĩa marĩ arwaru atumia arĩa maraheo ciana. Rĩu rĩ mũndũ no ũgĩthondeke mũndũ mũrwaru no akĩingĩre nyũmba icio marenda gwaka matiambe marigite andũ. Tũtirihere Nyandarua kũrĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP mwena wa Kĩbĩbĩri nĩ mekĩrĩire nganja ũrĩa kĩama kĩu kĩratabania mĩhang'o yakĩo gĩcigo-inĩ kĩu. Moigĩte marenda arĩa othe marenda tigiti wa kĩama kĩu maheo mweke ũiganaine hatarĩ kwenderera ateti amwe arĩa makuhĩrĩirie ũtongoria wa kĩama matarĩirie bata wa atongoria othe kĩama-inĩ kĩu gũka hamwe na kwendia ngumo ya kĩama hatarĩ kumbĩkanĩra kĩiho. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Aikari arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa DCP mwena wa Kĩbĩbĩri Nyandarua nĩ makomithĩtie ngũrani iria cironekana gwĩthegea gatagatĩ ka atongoria matiganĩte kĩama-inĩ kĩu gũkũ Nyandarua na rĩu marenda ũnyitanĩri wa atongoria mĩhang'o-inĩ ya gũtambia mĩri ya kĩama kĩu matũũra-inĩ. Ithuothe tũgathiĩ tũthure mũndũ ũrĩa tũkwenda agatũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa ũmbunge na nĩ kũmwĩhoya angĩkageria kũheana certificate ũrĩa yaheanirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ya UDA kũheanwo bure kwĩ mũndũ ũmwe nĩ tũkũmwĩrĩra ithuĩ nĩ tũkamweherera na tũthure mũndũ ũrĩa ithuĩ tũgakorwo tũkĩenda. Ũndũ ũrĩa tũrakwĩhoya nĩ ũnyitane na ma MCA maitũ nigetha mwĩkĩre kĩama gitũ kĩa DCP ũrugarĩ na mũgĩkĩre hinya ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa Kĩbĩbĩri. Nĩ tũrarega ũhoro wa kuga atĩ nĩ mũrarũa. Oho marenda atongoria othe arĩa maranyotera iturwa citiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa DCP maheo mweke ũiganaine wa kwĩyaria kũrĩ mũingĩ makĩria rĩrĩa kũrĩ na mĩcemanio ya kĩũteti ĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua. Atĩ nĩ kũrĩkoragwo na waragania kĩama-inĩ kĩa DCP na gũtirĩ mũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ na koguo no twĩhoe atongoria othe kuma mũmbunge na ma MCA arĩa othe marenda itĩ manyitane hamwe twake kĩama kĩa DCP nigetha tukagĩa na ũhotani mũnene. Ica ikuhĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Nyandarua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ eranĩire waragania harĩ mĩhang'o ya ithurano cia wamũrani kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtũgĩrĩtio nĩ aikari acio na njĩra nene. Tũraigua gũcokia ngatho nene mũno nĩ ũndũ wa Rigathĩ tondũ augire we ekwenda andũ othe magathiĩ irebe-inĩ mũingĩ wĩthurĩre mũndũ ũrĩa ũkwenda. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM na nĩ ihinda rĩngĩ twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra. Tũkwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Elbagon Moro kũrĩa karati baketi imwe cirendio ciringi 400, kabici ikendio gatagatĩ ga ciringi 100 na ciringi 40, mbembe njũa ĩmwe rendio ciringi 20, ngwaci ikũnia cirendio ciringi 4,500, icungwa rĩmwe rĩrendio ciringi 10, marigũ methi matatũ marendio ciringi 100, gĩtũngũrũ kĩrendio ciringi 50 neti ĩmwe, nyanya cirendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 100 neti ĩmwe, marigũ ngoro nini marendio ciringi 900, nayo ngoro nene ikendio ciringi 1,300. Nĩ riboti ya mũrĩku witũ Joel Kimani wa Njuguna. Tũhingĩre thĩinĩ wa thoko ya Wangũrũ mwena Kĩrĩnyaga kũrĩa onjoria maratarĩria ũrĩa marendia indo ciao. Thĩinĩ wa thoko ya Wangũrũ mwena wa Ngurubani na kũrĩa tũracemania nĩ endia waru o vamwe na gĩtũngũrũ. Waru ngũnia gũkũ ĩrauma ciringi 5,000, kacuku karauma 100 rĩa kĩbaũ, ĩyo nĩ waru ĩtagwo cangi, na gĩtũngũrũ gĩa Tanzania kĩrauma ciringi 140, neti ĩrauma ciringi 11,000 ya kuma Tanzania. Ya kuma gũkũ Kenya nĩyo tũmĩtaga kĩeni, gĩtũngũrũ gĩa kĩeni kĩrauma ciringi 100 rĩa 20, na neti ĩrauma ciringi 3,000 na 4,000. Na mwanendia amrenda sukuma matumbo o vamwe na ndania. Mbita wa Sairangeri nĩ endia murenda, na murenda tũragũra na 50 tũkendia 10, murenda ngira
ngĩtwaraga na gũkũ mĩgũnda-inĩ mathoroko namo marauma kiro ciringi 30 ngendia na 10. Ngĩtaga Beatrice Mweni kana nyina gĩtukũ gĩgũkũ ngũrũbani thoko sukuma batu bonjo bakobe kamwe 10 tawa gũkũ thoko tukagũrĩrwo gũkũ tukareterwo na andũ ma mĩgũnda-inĩ gĩtagwo nĩ ũndũ nĩ kũnjĩte ibana ta matumbo terera mũnene kobe kamwe 10 na tũgũraga gũkũ. Kinjiro Kimani nyendagia ndania gũkũ ngũrũbani ndania kigo kĩmwe nyendagia 10 rĩu tana ũkonyere. Inoro FM ndũnyoni citũ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithie. Na ũguo nĩguo mathogora ma indo citiganĩte marĩgariũra thĩinĩ wa thoko citũ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Ngorĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũ tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Imperial College of Medical and Health Sciences nĩ thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na mathomithagia certificates oro ũndũ ũmwe na diploma maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ oro ũndũ ũmwe na ũrigiti. Marĩ na September intake ĩrathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Wenda gũthoma ũka Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Igira thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wĩgwatĩre airtime na mbeca, wanyua soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩhetũkene BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mũthenya nogakĩa Fava hanyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogociro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogociro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na wa Karĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no Mserere, thoko-inĩ no Mserere, jeshi ya nduthi no Mserere, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Igwako wakwa we ithe witũ
kiriro giakwa reke gigukinyire ndukaithe uthio waku ndanyamarika inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthio waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama anagakuo rogikarĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia baba mamenye ndĩ waku ndũkareke ithe witũ mangenerere na Jonato Gĩkũnyũrĩ ĩno nĩ Ũndũci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra therereka igwakuoya gwakwa we ithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue matuko makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwataine na nyama anagakuo rogikarĩ werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandungumania onokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue kanyoni kamwagage goiki karungie mũthiririko-inĩ wa nyũmba ũiĩia yũa baba ũhonokie onokia baba
baba mamenye ndi waku kiri ndukareke ithe witũ mangenerere ndukaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue igwe ithe witũ ihoya rĩrĩ ndahoya nĩguo baba ũhonokie Saitani nĩguo baba ũndeithũre Saitani na ndakinya gwaku baba ũkahe igai honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue honokia baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue rwetagwo honokia baba rũrũ na mũini wa rwĩmbo rũrũ egũkũ studio rwetagwo honokia baba mũini etagwo Simon Kamonde rwĩmbo rwa mũthikĩrĩria no ũrona YouTube nĩguo twenda wĩke thaa ici tugaga mathaga maitũ tũmakũngũĩre rĩrĩa meho ihũa twerwo tũnengerane rĩrĩa mũndũ eho nĩ njũĩ nĩ rwa gũkenia na nĩ njũĩ no wende kwĩrorera nĩ njũĩ bado no wende kũrwĩkĩra rwĩta skiza yaku yes am I right ndĩ right mũthikĩrĩria ndĩenda wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza yaku nĩ rwa Simon Kamonde na nĩguo wĩkĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta skiza kana nĩguo rwamũkĩre rwĩta skiza yaku thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha message andĩka rĩtwa skiza space ucoke wandike namba ĩno 69812701 message hiyo tuma kule 811 napenda hiyo song kumbe ni ya Kamonde hau ni hega fiyo wow thank you so that feels nice eh so much nice tauga kwe ni nice ti nice ya gũtũ gwaku ũnjigue bata nĩ amenya ũrĩa ngwendaga kuga makarĩndĩ ndauga atĩa ausiseme nice ni ndauga nice nice that is so nice ndauga nice ndauga nice ka nice kari nice that is so much nice ndauga nice ndukareke ithe witũ uthikĩrĩria reke tu focus na marĩa me mabata Majana roho kabire ukarĩkĩria na nĩ wakenio nĩ rwĩmbo rũu rwa Kamonde ĩkĩra rwĩta skiza yaku anytime ũrahũrĩrwo nĩ ndũgũ na arata reke makarũiguaga na tuge nĩguo rwĩkĩre rwĩta skiza kana ũramũkĩre rwĩta skiza yaku thiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ha message andĩka skiza ũrũmanĩrĩrie na numbers ici nĩ 69812701 ugatũma kũrĩ 811 ona ndona mwĩtagwo Evantika Tantika munene America kũrĩa Facebook auga skiza space 69812701 ũtũme kũrĩ 811 wamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Simon Kamonde rwĩta skiza yaku na rwĩmbo rũrũ Ngai atũteithia tũkũihũria rũirũ nĩ ũndũ waruo in Jesus name amen nĩ njĩtĩkĩtie Ngai na nĩ njũĩ kahinda gake gakinya kuna kitu ngumu si ndio ine jogotie mugate mumu mbere ya Ngai niguo atagotireke tete urane atogate wakarete gotireke mugate mumu mbere ya Ngai tafafanua ini hakuna ati mkate ati ngumu ati haiwezi kulika ni soft naga yeah that is it ugo ne gotiri undu kirima that is it gotiri undu murito ni twanyita wega wewe uko nyitete ate munene nya ndiramunyitanie Nyewe uti odo jogu jogu gotiri undu jogu ya gutie mugate mbere ya Ngai gotiri mugate mumu mbere ya Ngai twenda guthi massage dauma ha umechoka umebit nataka kwenda massage masuse nimekwambia nijeke can deep tissue etago atia kama sanji kaudenda gwika ndra text ya dwa masanji Davita muthikiririe na ndagika 26 uyu ni muci wa tugino tana Inoro FM makirigitha giathiririka nyitago wa karindi na nie ngetwo Kamonde na nie ngetwo godakwaria mbere yakwa aya adia ndire kuo
Okay, kiuge. Anigeto wakarende wa ndeithi. To be from 36. Bale mwana cio no gicoka nyenda andu heke mwethome. Dunga ke mwethome kira kihuthu. Muna wingo. Eguhe wingo. Negera wingo. Nabia nayo. No ni kwamba gwika riri shabiki No right. Kegunegere wingo. Negera wingo. No muthikiriria mbere ya tuthiete gwigi konyore ndeke tuthie kuria gwa shabiki tukwire kou kwina jackpot kana super jackpot ya ciringi milioni 1 form imejipa wihotanire kimanjika gia ciringi milioni 100 gwa shabiki super jackpot ndugetikire kwitukwo ni mbeca ici thakame thako 17 na ciringi 99 onawe utuike millionaire ni uraheo bonus waratha mithako 13 uria kwagirire no waratha kana waratha bado wage kuratha one mwe tu right tamakani ukuheo bonus Besa wena cio riu thakoro riu tuma kiugo SJP kure 29063 kana download app ya Shabiki kuma Play Store no rikanete betting no igukwire meshiria uthake na wigiriki mweke waku wa kuyotanira ciringi ngenege ciringi milioni 1 kure Shabiki super jackpot eo ni iko on sahi thie kuria kana tume kiugo SJP kure 29063 kana download app ya Shabiki kuma Play Store no rikane yothi no yukure mecirio thake na wigiriki muthako uyu timwete kireke kure mundu takinyeti miaka 14 na shabiki.com ni tukienega thurimo ni BCLB license number PG001082 mimi ni Shabiki. Je wewe ni ndo tware kwa wigo munene bas wigo hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana ugukua mathaini ma utuku riria wi mihango-ini yaku riu turakurehera wigo ni njira njega thurime na njihokeku ya ukui na matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na wigo download wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa wigo kuri 20425 onawe ukuo na ushaba wigo let's go thank you thabari citu muthikiriria Kenya na Korea na Kenya turatwarwo ni View Travel taruwe ni kudiria guthie gikonyore which is your dream destination apart from massage massage destination ni kuwendaga guthie gucera your dream destination reke njuge Mozambique ndiye ndathie Mozambique niki wendaga guthie kuona Mozambique kuona ici citagwo tortoise ici cikoragwo mai-inĩ tondu guku Zanzibar okay ugana finale turtles kuona turtles ora mundu ingiraga mai-inĩ turtles cigacera maguru-inĩ make na itiramuruma uwe niguo wendaga gwika ndina my partners tondu gathie na igana nginya mundu wa video mundu wa kurecord na mundu wa kure ni ungeria na View Travel gubangure guthie Zanzibar iyo what do you mean yes na by the way View Travel iti company njega traveling ndio matibange thie ku kamode thie ndimujuke ngamuhe uhoro na ni undu muthu muno in fact ndona namba yao ya thimu no menye meguku okay yasiwa kwa round no menye wariha irakurugamirira kila kindu gukoma transport kirio raria we ni ukariha ugapaki nguo ciaku ugathi no gacoka maundu macio mangi mothe makoragwo mabangitwo na ni affordable very affordable in fact ni makoragwo kidogo lipa mdogo etago pocket friendly very pocket friendly na no maku advice makwire mbeca icio wina cio ri no tugutware hana handu hahana na ni mararora maundu macio wega na maundu ma visa na ndo wanakupanganga hizo vitu etago View Travel namba yao ya thimu ungemahurira na riri 0703 254 254 0703 254 254 Mumare nyurauma Kenya na no mahuri na no mandikire WhatsApp wenda guthiko nyurauma Kenya no mandikire WhatsApp Kenya ne umete ukiandika WhatsApp no uri uma Kenya on a serious note no koro he mundu wa View Travel araguthikiriria
Ndwaikare muno he wingu. Rora wa kuma. Rora wa kuma. Akora mundu wa view travel. Araguthikiriria. Wingu. Na murie ciire cio kumuragia. Niku ure ni urauma Kenya. Acha. Ni bururi uri kungienda gucera Kamode. America. Ku America ni continent. Oh. Ntothia tugathira guthia Africa. Ku. No guthia Texas. Texas. Niki. Wadire Texas ke? Itonya. Ndu wa drugs. Asa munene. Ndu wake. Nyana ni guthaka. Texas. Texas ndio nda guthikina ngofu. Akire mundu na choice yake. Okay, ngoda ko me atiri. No ginya tigo gukuma, no ginya demunegerere ga Texas kana gisemania nako guku. You know, I call guthi America, no da guthi US. There's something we call kanya begure afu so kenega umenye kuria guthi. Ukienda guthi ri, I call the vacation. No ginya uthie kundu uguthie ku enjoy. Taro Seattle is a good place. No the Washington. Washington is a good place. Yes. No the kundu gwetwo Florida. Kune kundu kwega. No the Las Vegas. Kune kundu kwega. No the Miami. Kune kundu kwega. Udakora kundu thiete. No ni ndakwira ngikwira Texas ri. Ni ndi yuwe. Ukwenda ndigenda guthie kundu ngurega gucoka. Oda uthioria thina. Rahainge hari. No ndege gucoka atiri gikonyore twakuria kuria kwenda guthie ni watu wira ndukire nani arenda kujagurira wenda kujagurira niki haya maitu wa county wo kwenda guthiko nyingi urio ti akaitara kuja wenda kurire mundu ungi kandi uriti already saria wa gukoma ya gukoma Jago koma. Jera. Ni ethics. Tago ethics. Mimi nataka kwenda Malaysia. Malaysia is a good place. Malaysia is a good place. Malaysia is a good place. Yeah, no nyende guthie Malaysia. Malaysia is a good place. Oh, go to go ne. Africa, ugenda guthiko. Africa. No nyende guthie Nigeria. Nigeria is a good place. Nenda Lagos uko, nijibambe tu na maurogi zao Nigeria. No, it is okay, go kwire. Nigeria, I have few friends there. Gutikoragwo na urogi spase. Gutikoragwo no tora wiguaga ateikamba-ini kana ukaigua ati uhoro wa Kenya kwina gaturi. Those are just myths. Ni myths. Nona okafira ndiagaga murogi. Onawe mwenyewe no ukorwo niwe. No ukorwo niwe. Taru murogi ni mundu wa githemengu. Tariu haturi uguo studio turi atano. Taru of course taru tugutuhana ri. Twina Wakarede, twina Kamode, twina Ikonyore, twina Mbugua na twina Ciro. Haya. Hari andu aya atano. Haya, hera murogi umwe. Mbugua ti murogi. Ya. Niguo? Ni ndire murogi. Niguo? Ciro ti murogi. Yes. Kamode me close na mwathani. Na ne hena murogi. Hena murogi. Yo. Umwe. Hello. Na ekira nguo cia mang'ere. Gutonya mapanja ya mkono. Murogi wa mwanya. Haya. Ruki kiuma kiuria. Ruki kiuma gutarira riu kiuria murogi no. Gatagate ga ithuothe. Hari andu atano. Acio ndeheria. Hari aya atano. Ingirio murogi no. Ni wataririo. Ndataririo. Riu aja ni automatically ndakwira riu tijaya. Riu mugwete. Acha ni wakuga. Si mimi. Tajorote, tatuaneni ujorote. Ndungehota. Riu ara guguthireire kunyitarete murogi. Nenda kuga murogi no. Murogi newe. Kamode tutoke kiria. Murogi no. Mundo mogo. Ande mundo guthuire no tamurogi. Ugo ne binu cia kucia gucoka no. No, ndagatuike murogi. No, thuire. Ni mabe thurithetie, ti mwithurithio coka tuirete ari angi urogi. We mwena uriku mundu wa Texas. Ni ende Texas, ni ende mwena wa Wakarede. Tondu ni we wimenithitie. Wakarede Kenya thiete how many counties? No, I've done most. How many? No, you can name them.
You've done Nairobi, you've done Kiambu, you've done Murang'a. I've done Nakuru, You've done I've Nakuru, done Nyandarua, I've done Mombasa, I've done Lamu, I've done Kilifi, I've done Malindi, I've done Meru, I've done Nembu, I've done Tharaka Nithi County, I've done Marsabit, I've done Isiolo, I've done Kajiado County, Haole Lenku, I've done that. Yeah. You've done 15 counties. I'm not even sure I've exhausted all the counties that I need to mention over here. All right. But I've done several counties. Okay, that is, let's say, an average of 20. Yeah, an average of 20 Come counties. on, how many? I've not even mentioned the Nyeri County. Yeah, I have not mentioned Kirinyaga County. 17. Yeah, 17. Yeah, that is Kirinyaga County. There are so many counties. Still get 20, that's 20. Yeah. Come on, how many? Nairobi. I've done Nairobi. I've done Nyandarua. I've done Kirinyaga. Kirinyaga. That's I've done Kirinyaga. Nairobi. Nenyabirie. Yo ndio twabirie nayo Nairobi. Yes. Ithatu. Murang'a. Murang'a nduthiite. I've done Murang'a. Yes. Niciathira ninya. Now Kirinyaga tigane inono ri. Laura demo surprise. Yeah. Mweteki, I love traveling. Yeah. I have gone to all 47 counties. In Kenya? In Kenya. Including Marsabit? All. And Garissa? All. And Wajir? All 47. Samburu? All. Pokot? All 47. Even Ruga. All 47 counties. I was working with a company that fights drugs. Don't mention. So you were fighting drugs and you are drug user yourself? I was the MC. Ndudafu togia bia gusinywa metekio uria ngai netago ngai. Icio warekaga. Icio magiragia. 47 counties. But the farthest county ila ekurene pio ni Marsabit. Marsabit is the farthest. It is the farthest. Yeah. And the most beautiful. Do you know in Marsabit? Today we are doing English. Do you know in Marsabit? Yeah. There is there's a desert. A desert that looks like Dubai. Oh yeah. Yes. Yeah. Yes. Kamode heko dogethie Marsabit. Ohore bisa ado maugawe Dubai. Yes. No, let's go on with English. Let's do English. Yeah. Let's do English. See, we plan with view travel. It's me take me there of Marsabit. Which was the most amazing county that you visited? I can say Turkana was good. Turkana was good. Because of Lake Turkana? Not because of Turkana. The road trip itself, it was amazing. Yeah, it was amazing. I love road trips. And you are not drunk? I'm drunk. Even on the way. Oh, and I'm saying now in studio. Even now. Even in studio you are. Now, see my yellow hair gone. Oh yeah. They stole it. So I'm not saying that is your name good. I'm not kunding as we are going. It is dropping and dropping slowly. So Turkana is amazing. I also loved I don't love Mombasa. Which was your worst? My worst was Tembea Kenya sasa nage konyore. My worst out of all was not Sugosoga. I'm thinking. Oh, sure. I didn't love Wajir. Wajir? I didn't love it. Why? It's so hyped. They have nothing to offer apart from goats. Wajir. Wajir. But Marsabit was good. Takana was good. Turkana is Turkana. Takana was good. Malindi Mombasa is overrated. Yeah, it's overrated. It's overrated. It's so much. Once you take a day or two, done deal. So that one is overrated. Nakuru is good. Yeah, it's a city. Yeah. Nakuru is good. Kisumu is good. Yeah. Kisumu is good. Especially if you love, God's creature and if you love the environment and all that, you can say that they are good. Kamuda to horo wa puru. Why geria 8 nigathira? No geria reu 8. No na reu ngioya reu white ngegwa. Uyo ngena maya. No na reu tuga reu moguthaga wagotha 1. Black yaikira. Gefiro kaikira ni giathira.
Nona mutuge rä tå gå thaka nawe puru na tuge tå gå tha igana wago thoguo wa breki rä white yamba ya rå ganja ndä na maya na ndiå thä te bas merä må tu wa ngima kiro ĩmwe rĩ ũrugaga na maikombe cigana mau mendaga ikombe 6 na ndũgatahie matherũ karuga mũcere ngirathi rĩ rugego na maĩ igania reke cikoci ngirathi igĩrĩ ikoci ngirathi igĩrĩ mũnene bas nyanya cia 50 cithiaga thikũ cigana nyanya cia 50 ũgĩtindaga ũrĩa ranji na hwaĩ-inĩ rĩ nyanya cia 50 ciendaga thikũ igĩrĩ ũraka mũthingi nĩguo mũthingi kothi inya rĩ ũngĩhũthĩra thimiti igana atĩa nyũmba igana atĩa nyũmba ya 1 bedroom kũringanaga nĩ ya 12 by 10 kana kĩrĩa no ũngĩita tuge waita ta igĩrĩ cia kagoto no ũgũre cuma wa 12 na icio ingĩ ciothe ciothe wohe niĩ nĩ ngũkuohera na thikũ igĩrĩ ngũkorogere ũkorwo ũthiĩte na mbere gavana wa Turkana etagwo atĩa ndiũĩ Arita ena monde wanu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtue mwe kwemwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega, gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionoftreesawards.org. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. The vows go unbroken, and
always true to you. Though I have been tempted, oh, I have never strayed. I'd die before I damage this union we have made. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep and honor, always true to you. I knew from the first that for better or worse, I'd stand by you all my life. And the vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep and honor, always true to you. Love, keep and honor, always true to you. Etagwo Kenny Rogers, Etagwo The Vows, Go Unbroken. I love that song. Sing one verse. Yeah, I know you love it. Sing one verse. From the moment I met you, you made my life complete. This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, you still took my breath away. Someone is leading. It goes without saying. Like a coward of the country. No, time is up. Like an earphones. Anyone Coward of the country. Wait a minute. It's coward of the country. Sing this one. Sing this one. One day. From the moment I met you, Look, you're not rain, you know. you made my life complete. You see? This wave of pure devotion has swept me off my feet. And tonight when we kissed, Just take me back. you still took my breath away. It goes without saying, but I'll say it anyway. Oh, sorry. The vows go unbroken, and you still know I do. Love, keep and honor, always true to you. Woo! Emotions are high. Wadirikana ugathithimuka. Emotions are Those are the high. songs we were dancing. Mũgwanja tigĩtie ndagĩka 11 mũthikĩrĩria. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ng'ang'a Wanjoroge aroka haha ikihanda thaa mũgwanja na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ mĩhang'o ya mathomo gũtharara university-inĩ cia mũingĩ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia macira Rico Fred Ochieng gũkua na President Trump gũcemania na mũthamaki wa Ngeretha Charles wa gatatũ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikihanda thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ni uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ugitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Heuge wĩragwo nĩ Gĩkũyũ atĩ ũcio nĩ gĩkuũ araikia ndahi, no taũrĩtwo na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩ ũcio nĩ gĩkuũ arathaka nakĩo. Ta wĩciria andũ erĩ agima ti ciana magĩteng'erania atĩ mone nĩ ngari yao ĩngĩteng'era gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ndũgecirie ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ngari cia mahenya, aca nĩ ngari cia kawaida. We tigana na itherũ rĩu tondũ nĩ ũgũkua matukũ maku matarĩ makinyu. Ica ikuhĩ nĩ twĩrĩgĩte kũigua ũrĩa kwĩrĩgĩte kũhanĩka kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga hĩndĩ ĩrĩa ngari igĩrĩ mũthemba wa Probox cia gũkua mũgũka irateng'eranĩtie na kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire nĩ gĩkuũ. Koguo reke tũtige mahenya maingĩ ma gũtũikia ũgwati-inĩ. No ũcio warutire watho wa atĩ ngari cia mĩraa na mũgũka atĩ no nginya itwarithio na thibindi ya igũrũ. Ũrĩa warutire watho ũcio angĩkorwo wĩho nguga aũthũrime rĩngĩ na ũtharie biũ tondũ nĩ ũtũreheire hathara nene mũno ya kuongerera cionje na tũburi gũkũ bũrũri-inĩ. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno, no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Etagwo mũtigaire Queen Jane rwetagwo Sariti aya tumagare oinamĩra mamodeaga. Karibu sana ndungata ya Ngai. Nitwakuona you're looking good. Thank you. You're looking good. Thank you. Nenda cokia gatho ino ndaigua nĩ Ngai. Thank you. Eni kuria uma gwithayo muno. Very nice. Eni na kariwa irio nĩ inene nĩ rĩaru rĩagĩte muti. Namenya mũndũ mũiro nyaiguaga rio okĩra mũndũ ũyũ. Rĩu ningĩ nĩ wakĩoya njĩra ĩngĩ. Nĩ amwerekera kũra. Tiga gũthutũkania andũ na ikonde ciao. Nĩ science. Ndĩthire mu. Thikĩrĩria. Ndarĩ kũnjorota. Nĩ rĩu reke kwĩra you know. Niĩ ndathiĩ kũhĩa. Tũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai. Ona ndirarega macio mothe ndikuaga ina bad way. Maitha ta ruta ici. Nĩ ndona thikĩrĩria nĩkĩ ngwenda kuga. Gũtwara igoti-inĩ. Riũa rĩ gũtirĩ mũndũ tarahianĩrio na no kũhianĩria. The same way black attracts heat is the same way skin is. Thank you mwalimu wa science. Yeah. Mwalimu. Rĩu nĩ niĩ kwerekeirie hau. That's a fact. No ũndũ ũcio wonagio arĩa
mena thandi ai koguo nake rĩ reke tũtige gũthiĩ maũndũ-inĩ maingĩ we rĩ thikĩrĩria ona tiĩ kũmenya we tondũ nĩ ahũrĩtwo mũhũri haha rĩ agũthiĩ ũhithĩte ndũkahĩ ũkĩrĩ mũirũ tiga ũcukaga maĩ ũikarĩire ihiga nĩ mũhũri kĩrore susi ndũcukaga maĩ ũikarĩire ihiga anything can happen kwanza ni sora yake ni sora kawaida rĩu ona akĩrĩtie njano acukaga rĩu ihiga ikareire maĩ no wega nĩ ndoka na kwende to njiguire mũiga atĩ itikoime haha ũrĩa gĩkonyore mũhũrani na iganginya atĩ Kamode atĩ no amũhũrĩkie ti guoko mũhuko na ũhoro wa bara nĩ twatiganire nacio andũ arĩa mekorwo nĩ mathi makarũe ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ rĩu ona already ona mũhũrani rĩ nĩ akonyorete we mwene nĩ to konyore AI ki ndũtingĩtĩkĩra asa nĩ we kwaragia na wakarĩndĩ atheka mũno okorwo kwĩ mũndũ ũkenagĩrĩra ũru tuone thĩna nĩ wakarĩndĩ na ithuĩ itwĩrĩrwagwo nĩ Ngai augire kũhũra nyoks na itikaume haha nĩraigua wega ĩkara ũguo wega tondũ wake akwenda kũrĩ harĩ mwathani enda ngeisha okay thengio mũrũiyo ndĩmũtira punching bag gauke ũigua atĩ Kamode rĩu mũndũ ũngĩ ingĩhũra kuumania nĩ Kamode ũigua AI kaigua Kamode ndũĩ niĩ mbara ingĩkũhũra tiketi uogome mũhuko niĩ ndikwenda kwaria maingĩ macio ma mbara icio mũkuaga tondũ okorwo nĩ ta gĩkonyore ũcio rĩ na nĩ ũgũconoka mũno tondũ korwo niĩ nĩ ngũgũthe ngundi karutĩrwo thibitarĩ ndirĩ nawe gũkũ thĩ wathe ndwambataga igũrũ njuge ndigũtigwo na henwa thikĩria see you tomorrow